Mbeca ici iratuĩka no ihotomie gukura kwa utonga wa bururi ona guthararia biacara cia arĩmi nini. Ona thirikari yo yenyewe ndĩngĩũkĩra yuge ni kuprint mbeca. Vikundi kama vile Al-Shabaab sasa inakuwa hii ni kana kwamba ni biashara. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mabilioni ma mbeca cia mathara nĩ mahithũkĩtio mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ tu kũrĩ tarĩki 27 wa kerĩ, bilioni 32 nĩ cianyitirwo mwena wa Ruiru. Tarĩki 19 mweri wa ĩtatũ, bilioni 20 cikinyitwo bengi ya Barclays rũhonge rwa Queensway gũkũ Nairobi. Tarĩki 1 mweri wa ĩna, milioni 2.8 cikinyitwo Murang'a. Na tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ, andũ 9 nĩ maranyitirwo na milioni ma mbeca cia dola iria nĩ cia mathara. Ataaramu a megiĩ mbeca na gũkoragwo ũtonga wa bũrũri marauga mbeca ici cia mathara no igũithie ũtonga wa bũrũri na biacara nyingĩ. Ona no ũrehe economy thĩ. No ũrehe economy thĩ harĩa currency ĩgĩkorwo andũ matirĩ na confidence. Wa rũgongo arauga thĩna ũngĩ mũnene wa mbeca ici nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Inflation tugaga nĩ harĩa mbeca ciũkaga economy ikaingĩha gũkĩra indo. Ĩyo nĩyo inflation. Inflation yaingĩha bũrũri, interest rate mbeca cia njoherera nĩ ihaicaga. Onjoria a biacara nini nĩo mehatĩka-inĩ ya kũhutio makĩria na ingĩ yao matihũraga riboti kũrĩ honge iria ciagĩrĩire gũthuthuria. Customer ũcio nĩ kũgũraga nayo. Akĩnjĩra ngĩmĩra mbeca ĩno nĩ fake, akĩnjĩra reke oke. Athire athiĩte ũguo. Na rĩu rĩ waregire kũriboti borithi nĩkĩ? Ona ndaribota matigi ona moka makũnjĩra ũhoro ũcio nĩ magũtunguca ũke ũrĩrĩ. No kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mbeca ici ciumaga na ũrĩa cihotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Hili tatizo la ufisadi limetuadhiri pakubwa sana. Na unapata kwamba wakati serikali ilikaza kamba upande wa ufisadi ikawa kwamba zile pesa ambao mabwenyenye walikuwa tayari wameshazipora imebidi hawazipeleki kwenye benki, na kukiwa na upungufu kama huo, wale wahalifu walaghai ambao ni wa kimataifa wanajua kwamba kuna mwanya hapa ambapo sasa tuweza kuingiza pesa ambazo ni gushi. O mũndũ nĩ abatie kũmenya njĩra cia kwĩgitĩra ndũgatuĩke wa gũtwarwo hathara nĩ mbeca ici cia mathara. Ukiangalia noti ambayo ni gushi haina huyu ndovu, na ikiwa umemweka huyu ndovu hafanani na huyu, na ikiwa umeweka huyu simba pia hafanani na huyu. Na pia hii line ambayo ni ya silver line, utapata ni vigumu sana wao kutengeneza miigizo ambayo itakuwa sahihi kama hii ambayo imetengenezwa na Benki Kuu ya Taifa la Kenya. Mara nyingi utapata kwamba wakilete noti kama hii huwa wananunua kitu ambacho ni cha gharama ya chini kabisa. Kwa mfano anaweza kuja achukue kitu cha shilingi 100 ili uweze kumpa shilingi 900. No menye noti ya mbeca cia mathara gatagatĩ ka noti nyingĩ cia mbeca ya gũkũnjwo, noti ya mathara ndĩkũnjũkaga. Mwaka mũhĩtũku ene nduka cia Mpesa makĩria ma 24,000 nĩ maribotire kũnengerwo mbeca cia mathara thĩinĩ wa riboti ya bengi nene ya bũrũri, na gũkĩmenyeka atĩ noti cia 1,500 nĩcio irahũthĩka mũno nĩ imaramari cia mbeca cia mathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.